Thikũ nini tu thutha wa gĩkundi kĩa mawakiri kwĩyumĩria na gũtetia ũrĩa motungata maraheanwo thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti, rĩu kamĩtĩ ya kũnyabara ũruti wa wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ĩrĩa yũĩkaine ta Ombudsman nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mateta ma mũingĩ megiĩ acirithania mararũmbũiyo nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa magoti rungu rwa mũcirithania mũnene Martha Koome. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Charles Ndulo kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩheanĩte ithabu rĩa mateta marĩa meyumĩrĩtie magĩkuruhanio na acirithania ngũrani, ĩkĩonania atĩ kuma mwaka wa 2011 mateta 935 nĩmandĩkithĩtio, na harĩ maya 862 nĩmathikĩrĩirio na fairo icio ikahingwo, no macira 73 matirĩ matirihwo. Harĩ macira marĩa matirihĩtwo 772 mamo matuithanirio na njĩra ĩrekĩrĩrwo nganja. No kũringana na Koome thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 mateta 141 nĩmo marekereirio magĩkuruhania acirithania, na 70 harĩ macio nĩmarĩkĩtie gũtirihwo. Hamwe na ũguo, Koome augĩte atĩ kamĩtĩ ya motungata ma rũhonge rwa magoti JSC nĩyamũkĩrĩte mateta 116. Harĩ macio arĩ nĩ mateta 58 ma acirithania gũtĩra wĩra, 11 marĩ nĩ ma acirithania maretia mahaki. Harĩ maya fairo cia 51 nĩirĩkĩtie kũhingwo. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ithabu rĩa mateta marĩa marekereirio nĩrĩronania kũrĩ na mageca thĩinĩ wa ũtungata magoti-inĩ, na ningĩ gũkorwo atĩ moimĩrĩra ma macira marĩa marekereirio matiheanagwo kũrĩ mũingĩ gũgatiga nganja ya kana kĩhoto nĩgĩthingatagwo harĩ gũthikĩrĩria mateta macio. Kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti JSC nĩyo ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũnyabara na kwamũkĩra mateta mothe megiĩ acirithania, na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Martha Koome rĩu nĩathingatĩtwo kũheanaga riboti ya mahinda kwa mahinda ĩgiĩ nĩ mateta maigana marekagĩrĩrio, nĩ mateta ma mũthemba ũrĩkũ, na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mateta macio hamwe na itua rĩa mũthia. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt, but she's not doing anything. Ndũmĩrĩri ĩno rĩu nĩigĩrĩte ithabu-inĩ rĩa honge na andũ arĩa makoretwo magĩtindĩka Koome gũtigĩrĩra waragania magoti-inĩ nĩwathingatithio. Ica ikuhĩ gĩkundi kĩa mawakiri gĩgĩũkĩrĩra Koome nĩ kwaga kumbuthũra acirithania arĩa marekũĩrwo. Judicial Service Commission is no longer an option because Martha has made it a club that protects judges. That is why we are looking for now evidence. That is now we will go frontal attack on the judiciary because, I mean, we can't get justice through the Judicial Service Commission. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.